Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Kĩranga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, atongoria ikĩro itiganĩte mekinyĩtie kũnyitanĩra na bamĩrĩ na arata a nyũmba ya ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kandara David Wawerũ Ng'ethe na nĩwe ithe wa mũmbunge wa Dagoretti South John Kĩarie. To send home this great man who chose Dagoretti as his home when he settled in that piece of land. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ President William Ruto akĩrutĩra mũkana aruti wĩra thirikari arĩa mangĩkorwo na matanya ma kungumania mbeca cia mũingĩ, akiuga ũrĩa ũkũnyitwo ndekwĩrica guoko kwa watho. Nataka niwahakikishie jambo moja, sitakuwa wa kuongea mambo mingi, lakini mimi nataka niwaambie I will take personal responsibility on the accountability of resources of the people of Kenya. Ruto augĩte thirikari yake nĩ nginya ĩtigĩrĩre mbeca iria ironganio kuma kũrĩa Kenya nĩ ciahũthĩrwo wega nĩguo mũingĩ ũgunĩke na tabarĩra itiganĩte. Ile pesa yenu, ushuru ya wananchi wa Kenya, pesa wananchi wa Kenya wametoa kwa jasho yao, hakuna mtu ataiba, hawawezi, na mtu akijaribu atakutana na mimi. Mĩario yake kĩnyitwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte arĩa meranĩire gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ wega. And Mheshimiwa Rais, even in the economic sense of it, corruption distorts economic incentives by channeling resources not in the most optimal areas. We support your effort to fight corruption at the national government. You have done a good job to stand against people who want to steal various commodities, particularly medicine at KEMSA. In your government, you have no special ministries for the corrupt and the underperforming. Watu wakiiba kwa serikali, hatuna wakati wa rishafo, unatuma nyumbani, tunakuletea Wakenya wengine wafanye kazi. Atongoria gĩtarũ gĩkĩ nĩ moete mweke wa mathiko maya gũtwarithia na mbere ndereti ya ũgayania ũiganainie wa kĩgĩna gĩa bũrũri, makiuga mbeca ibatiĩ kũgaywo kũringana na ũingĩ wa andũ. Lakini huku mlimani tuna shida, Mheshimiwa Rais. Manake mgao wa pesa tunaopata hauambatani na idadi yetu wananchi wa huku, maarufu kama one man, one vote, one shilling. Lakini as the people of Central Kenya, one man, one vote, one shilling is very close to our hearts. So as we speak about other things and we support you, we request that you help us on that one man, one vote, one shilling. David Wawerũ Ng'ethe arĩ mũmbunge wa Kandara gatagatĩ ka mwaka wa 1981 na 1983. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩranga, Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. And fueled by well wishers to vote nullified the 1979 election.